tunyoni twakwa ri tutu titoru. Naomi Waithira ni mutumia urugite ngerwa nyingi muturire-ini, no iria yari nditu muno ni riria ciana ciake inya ciakwirire mutino-ini wa mwaki wa Sachangwani mwaka wa 2009. Uigiririki wake ta muciari ukiongerereka kuona ureri wa tucucu twake watigirwo moko-ini make. Mutumia ni gukira tene nigetha ukire ubange twana tuu turenda guthi cukuru ona gutuika ndikire na iritu mekuo tukire turona twirane citone ciana ni cianyua ni cioimagara. Waithira etikitie igota itibatie kuria na nikio okiraga nguku ya mbere guthie kumatha. Wabici yakwa niona gaka ndigekira kiondo rucini ndirona ndina family uguo ndirahora miona airitu andu aya ngima nginya muthuri wakwa agathie akaheo ike mwana hau ana kesho ngi akaheo yake na kesho ngi akaheo yake ni gutire mundu ramenya uria we wonire tugoka tugaikara thi kwa niire mamu ni nyonire mugunda wa ngania kwiragwo kenyu na kenyu cioyanagira nda na otaguo kiria kinini kioneka o muthenya hari family no kihuthikaga kuhingia maingi na kuhumbira mianya iria ingiguciriria maitho ma nanja. Ni mutumia mugeni kuibanga kagura tumaguta twa tawa na gacukari riu ukare tu indo turiku rucine ciana igiukira igithi cukuru mwana ucio ni ethamba ni hakamaguta akimagana ni aramenyeka thina nyana ni ethamba ndehakari kwa saraki ngihakite sleeping baby ngimana mutumia ucio akiheta. Ta mutumia Waithira aratwira ni uigiririki wake gutigirira mucii wake ni wikarite wega kuma thiini nginyagia nanja. Ako ni mucii ti kurekagiririe takataka matangari ciana ni ithugumire maigiro yani ukona nae hau ti mwana muru nona tondu ko ni umuonirie na ni umwirire rithira ngihotire gwika ati. Uigiririki wa Waithira to kuri ciana ciki agitwira ati ngwataniro yake na muthuri wake yumanite na gukiraniriria kuona kuri hindi maundu marituhaga. Guo ni gugikinya gukarituha no ti horo wa gukimurekereria ati ahurage ngoro wendo hana ta thuri ari angi ndironi ngania ni arakeirwo kanyumba ndirone na ng'ombe no uguo tiguo gwaka na gwakinya ni utheru. Waithira agatwira hindi ciothe mutumia niwe ukoragwo ari gicicio kia muthuri we kana ndaikare na gikuo kihano uguo ona rigi ni tukuya na tu ithe watu guthambagia ta we sacrifice ona no ugatware ndufi gakahurwo na kuona ni nyina wa twana tuingi no nginyagia akure maitho haria habatarania gutigirira ciana ici ciakura na njira iria yagiriire. Riria kwarura ko ni nie to ni twina ciana ici muno makire kwarura digeka kesi yao ndi nyiki. Joseph Ndungu niwe kiongo kia mucii uyu akigathiriria mutumia wake kuma urugi wake nginyagia uigiririki wake ta mureri wa ciana iria marathimitwo nacio. Hakurugani namba hakurugari yani lekadika kuga tondu ni ndona uru wake. Mathaa ma hwaini magikinya ota mutugo micii-ini mingi no nginyagia Waithira ahang'anie na ahariririe kiria ciana ciake ikuria. Kwiragwo mutumia mugi akaga mucii na moko make meri na kioria mukigu aumumoraga ona moko make meri kio na kwirutaniria kwa Naomi Waithira kana wakaria mutore oikaine itura-ini riri nikuo gutumite tumutambure ta Mutumia Ngatha. Tukinyihia hwaĩ na kurianira na family no turerwo haha niho maundu mothe marikagirira thutha wa mihang'o ya o muthenya no wafata ni ngwataniro ya umwe wao munini na munene othe mari kiongo kimwe. Mundu athie na huona ciringi yake gutiri mundu cia ciringi yake na hau wiki ona tugikorwo twina ciringi 50 guku gwitu ukuigwa mundu aiga ni katia ndimagariro riakwa na icokero riakwa ndikandigetie 50 ni gwetuigana. Gikeno giake gitingihithika agitara kirathimo hari o umwe wa ciana ciake oro undu umwe na ciana iria iramwita cucu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.